Thathaura magathĩti. Right, ni muthenya wa omothe ni mwambĩrĩrio kana Jumatatu ya tariki 14 tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 Jumatatu kana Monday na gatheti ithatu na gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya PD tobetole kiongo kinene thĩinĩ wa gatheti ici ciothe ithatu. Gatheti ya The Standard yanĩtie horo wĩgiĩ ori nĩ tutahonete kana bũrũri wa Kenya utahonete kumana na horo wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi he mũirĩtu ũretwo Julia Wangui uyo nake kuratuĩka atĩ nĩ arakorirwo akĩũragwo kana nĩ arakorirwo agĩkua na arakuire arĩ moko-inĩ ma borithi. Julia Wangui nĩ mũirĩtu wa mĩaka 24 na rũgano rwake rwandĩkĩtwo rwa kĩeha mũno ũrĩa arakorirwo agĩikanio gatagatĩ kana mĩario arakorirwo agĩikanio gatagatĩ ka rũhonge rwa borithi cia ũgitĩri kana borithi cia wathani na borithi cia kũrĩa njera. Kũragĩtuĩka atĩ mũndũ gwĩtwo Julia Wangui anyitirwo mũthenya wa Sabasaba agĩcoka agĩtwarwo thero wona hingĩrwo agatwarwo igoti-inĩ thutha ũcio agĩkorwo agĩikio thĩinĩ wa kana agĩtwarwo thĩinĩ na kĩohwo thutha wa gũkorwo agĩte mbeca cia kũrĩha bail. Thutha ũcio nĩguo akorirwo agĩkua thikũ cigana na thutha ũcio. Nĩ ngathĩti ya Standard nĩ tũkũmũrĩka rũgano rũrũ. Ngathĩti ya The Daily Nation, mũnini wa Inspector General wa borithi etagwo DIG Eliud Lagat nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩcoka wĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ thutha wa gũkorwo eheretie thĩinĩ wa wĩra wake kana akamba kwĩyeheria wĩra-inĩ wake kahinda ga thikũ 18 gwĩtuĩka atĩ Lagat rĩu nĩ akorwo agĩcoka thĩinĩ wa wĩra wake mũthenya wa ũmũthĩ na akoretwo akĩyeheria wĩra-inĩ wake nĩgetha akorwo akĩhe kamweke ũthuthuria wĩkwo. He rũgano rũngĩ rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation ũhoro wĩgiĩ ũici wa mbia wa mũigana wa ciringi birioni 1.5 kuma bengi ya Equity Bank wa mwaka mũhĩtũku. Ngathĩti ya The Daily Nation ĩgatambũrũkia wega ũrĩa ndeto ĩno yakorirwo ĩgĩtwarithio na mbere, kũragĩtuĩka atĩ ũhoro ũyũ ũnakuruhania andũ erĩ, mũhũri wa biacara ũretwo Ruth Muthoni wa Kamau na mwendia wa ng'ũndũ o ũndũ ũmwe na ũikaro wetagwo Joyfrey Kĩrago kana Gideon Kamau wa Geci. Rũgano rũkandĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation katathi ka mbere na tũratathi twĩna gũkũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Gatheti ya PD karatathi ka mbere yandĩkĩte na gĩthũngũ ĩkandĩka why Gen Z detest this old man Raila Odinga. Nĩ ngathĩti ya PD ĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa gĩtũmĩte Raila Odinga akorwo agĩthorwo na njĩra nene mũno nĩ Gen Z na gĩtũmi kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ nĩyo Gen Z gũkorwo makĩmena na gũthũra mũno mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Nĩ makoretwo magĩbanga na gũtabania mĩrũrũngano ya kũmenereria thirikari mategwĩkuruhania na kĩama ona kĩrĩkũ kana mwaho o wothe wa kĩũteti, no hĩndĩ ciothe wona mabanga mathiĩ barabara marũrũngana nake Raila Odinga akorwo etereire harĩa mũthia agakorwo agĩetha gacĩra akahe Jack mĩrũrũngano ĩno yothe na kwĩyethera gacĩra gũikara thĩ na kũrĩanĩra na thirikari metha ĩmwe. Na mona ũguo Gen Z magacoka makamũkĩrĩra na njĩra nene mũno mena mwambũrũrũko mũnene mũno thĩinĩ wa njĩra cia ũkinyanĩria kana mĩtambo ya ũkinyanĩria, na hatirĩ kĩndũ ona kĩ maretigĩra, marakorwo makĩmũnengeria ciugo iria nditũ makorwo makĩmũkĩra na ciugo iria nditũ matagwĩtigĩra onda hanini. Reke twanjie na ngathĩti ya Standard. Ngathĩti ya Standard karatathi ka mbere yarĩtie ũhoro wĩgiĩ atĩ ona mbere ya bũrũri ũhonete kana ũriganĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang. Nĩ maobitha a borithi arĩa makorirwo makĩmũraga rĩu mũirĩtu oĩkaine ta Julia Wangui wa Kariũki wa mĩaka 24 nĩ akuĩte arĩ moko-inĩ ma borithi. Julia aikirio ngono kũrĩ mũthenya wa Sabasaba mweri ũcio ũrahĩtũkire kana mweri ũyũ tũrĩ nĩ kiumia kĩu kĩrahĩtũkire na akĩhingĩrwo thĩinĩ wa borithi ya Nanyuki Police Station na mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire nĩguo mũthenya wa Jumaine kana kerĩ kũrĩ tarĩki 8 agĩtwarwo kũrĩ igoti-inĩ ena thitango cia ũthũkangia wa indo. Thutha ũcio cira wake wona warĩkĩrĩra agĩkorwo akĩrekererio na bail ya ciringi 50,000 no kũratuĩka atĩ mũirĩtu ũyũ ndakorirwo akĩona mbeca ici na koguo agĩthiĩ akĩhingĩrwo njera kũrĩa Nanyuki Women's Prison. Na kũringana na borithi cia njera cia Kenya Prisons Service kũratuĩka atĩ Njoki akinyire Nanyuki Women's Prison kũrĩ tarĩki 8 mweri ũyũ tũrĩ thaa 11 na ndagĩka 20 cia hwainĩ na akĩheo gĩa kũrĩa. Thutha ũcio akĩheo harĩa agũkorwo agĩikara barakĩmĩta na gĩthũngũ accommodation na maikirio handũ njera mena atumia angĩ 4. Mathaa merĩ thutha ũcio kĩndũ thaa 1 cia ũtukũ nĩguo Julia Wangui ambirie kuga atĩ nĩararĩo nĩ nda, nĩaraturwo nĩ mũtwe na kũigua thiũrũra, na thutha ũcio maobitha a borithi makĩmũrora makĩona atĩ nĩ wega makorwo makĩmũtwara thibitarĩ na Wangui agĩteng'erio thibitarĩ no nĩonekanaga nĩ arĩ na nguraro thĩinĩ wa mwĩrĩ wake na agĩtwarwo nginya thibitarĩ-inĩ wa
Cottage Hospital abire gutwara thibitari wa Nanyuki Teaching and Referral Hospital kuria akorirwo akirigitwo kana akiheo first aid na agikorwo agitwarwo nginya thibitari wa Cottage Hospital thutha ucio muthenya uria warumirire nigetha agekwo kindu gitagwo CT scan muthenya ucio wa tariki 8 niguo abire gutwarwo kuria Nanyuki Teaching and Referral na akiadmitwo no kuri thaa 3:30 cio tuko niguo ehirwo ni mwiri na gwetwika atwarwo thiini wa thibitari wa Cottage Hospital nigetha akarigitwo na anakorwo agithuthurio o wegega neko kindu gitagwo CT scan kurenyi muthenya wa Jumatano tariki 9 tuko thaa 3 cio tuko nake Wangui agitwarwo ICU o kou Cottage Hospital thutha akorwo ehirwo ni mwiri na rucini rwa aramithia tariki 10 mweri wa mugwanja agitwarwo theater na gwikwo surgery no na thengia maundu maya mothe na ukorwo agitangikirwo na njira nene oguo Wangui niguo acokire kuhuruka kuri muthenya wa Jumamothi ewe rahitukire ya tariki 12 na thiururukirio ni family yake hirire akorirwo akihuruka na kuringana na ripoti ya Kenya Prisons Service ona mekete uria wothe mageririe mundu gwitwo muiritu ene akorirwo akihuruka no makauga ati ona mageririe ogia biu gutangikira Wangui na kuhonokia muoyo wake no makauga ati nguraro iria Wangui ari nacio mbere ya okite kuria njera nicio ciacungiririe gukorwo akiuragwo kana nicio ciacungiririe gukorwo agite muoyo wake iria amukirite kuri tariki 7 mweri wa mugwanja niyo 77 iyo ni ripoti ikiandikitwo kana yerekereirio kuma ruhonge-ini rwa borithi cia njera ni mwaria wa Kenya Prisons Service etagwo Dr. Christinas Makoha na ripoti iyo nishoketie maitho mothe kuri ruhonge rwa borithi na rukiuria kinene ni ati ruhonge rwa borithi ni ati amekite na muiritu uyu ugwitwo Wangui hindi ria makoretwo kana hindi ria ari thiini wa moko mao kuria borithi-ini ya Nanyuki mbere ya gutwarwo igoti-ini mwene wa borithi marauga ati Wangui ari nogima mwega wa mwiri agitwarwo thiini wa igoti na kineno kuri borithi cia njera ari mugima na gwetwika ati njikanirio ino ya mĩario gatagati ga borithi cia wathani na borithi cia njera nitumite family ya Wangui undu mwe ikundi cia kuruira ihoto cia o mundu kugia na matoko ya undu mwe na mang'uri makiria kurumirira kihoto kia Wangui na family yake shoe wa Wangui etagwo Njoki arauga ati Wangui ona ndahota nginya gwitwara nginya kuhuhia kwario thina ona nginya uhoro wigie kwaria ndahotaga ona hanini hindi ria atwaragwo thibitari na kuringana na aria maiketio ngono hamwe na mundu gwitwo Wangui marauga ati Wangui ni atungetio bara ndito muno na nene muno na akorirwo akihorwo ari thero thiini wa session ya borithi ya Nanyuki Police Station gitumurike rugano rugirwe ha thiini wa ngathiti no karatathi ga kabere na karatathi ga gatandatu rugano rwandikitwo rwegi uria borithi mahithagirira na makoro magikundika njuragano cia andu matari na mahetia gucanio na mbitika gatagati ga borithi na rurungani iri koretwo igithie na mbere cia kumenereria thirikari na muno mwaka muhituku wa 2024 na mwaka uyu wa 2025 ni ikoretwo ikionania mbica itari njega ya maofitha amwe a borithi makiura arurungani na njira kumahura rithathi amwe makoretwo o nginya makioneka thiini wa video irira korwo ikihunja thiini wa mitandao kana thiini wa nenda cio kinyaniria kuria marakioneka makihura andu rithathi na wetwika ati thutha ucio ri macira mao magakorwo kihotomio na magakorwo makihumbirwo mbica ta ici cia borithi makiratha arurungani cionekana miene tiganite ta kuri mwena wa Limuru kuri mwena wa Juja Kiambu na Kinona Nairobi na he muborithi ona wiriga kuiguika kiuga ati ena ruthana kuhura mundu rithathi na kumutwara moshari na Githweri augire ati nita kubiga risasi ni kuweke fridge na kimekete kurira muthigari umwe akorirwo akioneka kana akorirwo akionekana akiiguika akiata akihuraga Githweri akiuga ati ena ruthana kuhura mundu rithathi na kumuraga na mutume nginya kuria moshari na video iyo akorirwo igita bana njira nene muno thiini wa nenda cio kinyaniria reke turore rwa mundu gwetwo Fred wa Mai wa Nyonyi ayo ni security guard na koretwo akiroka thiini wa wira wake o ta mutugo thiini wa nyumba ya Stima Plaza goko Nairobi na kwari tariki 25 mweri wa June mwaka muhituku na mwaka umwe muhituku na Wanyonyi ndari mururungani aca we aumete gwake mucii agioka goko Nairobi no kite gwethera family yake gia kuria na mathaa manini thutha cio kana mathaa maigana na thutha cio thutha wa ikinye wira-ini wake Wanyonyi ari muku ndari muoyo Wanyonyi ahorirwo rithathi wira-ini wake na kuringana ripoti ya ruhonge rwa borithi kuratwika ati arathirwo ari mirurungano-ini na agikua thibitari-ini wa Mama Lucy Kibaki Hospital na rithathi iria ya morathire kana ya moragire kuratwika ati aingiriire enda na igikorwo ikifefenja kana ikiunanga munyiginyigi wake no kuratwika ati ndiakorirwo ikiuma mwiri-ini wake yatigirwo o mwiri wake thiini undu wa kumakania ni ati thutha wa postmortem kana guthuthurio kwa mwiri wa mundu gwitwo Wanyonyi rithathi iyo ndeigana kuoneka ona thengia gukorwo ati ndiaumite thiini wa mwiri wake wona arathwo gitumi ni kiriku gitumurike thutha wa kahinda gatari kuraya tugithathaura magathiti
Alright, okay, thini wa gatheti cia muthenya wa umuthi tukoraga rugano rwigie mundu gwitwo Wanyonyi uria wakoretwo ari mundu wa security wahorirwo rithathi na kinya thibitari agikwira kuri mwena wa Mama Rose Kibaki no kuratuika ati rithathi ni akorirwo ikimuratha ne kiunanga munyiginyigi wake no ndiamire mwiri wake na kuratuika ati wona ekwo postmortem rithathi rigana kuoneka kuringana na Samuel Chelongo uria ni wakiri uria rugamirire family ya mundu gwitwo Wanyonyi warauga ati kumana na riboti iria akorirwo kerekerio thutha wa gwikwo postmortem mwiri-ini wa Wanyonyi kuratuika ati he mundu gatagati ga gukua kwa mundu gwitwo Wanyonyi na gwikwo postmortem he mundu wekinyirie either moshari kana kuria thibitari na akiruta rithathi mwiri-ini wa mundu gwitwo Wanyonyi. Rugano rugeno mundu gwitwo Albert Ojwang uria wakuire emoko-ini ma borithi na riboti ya borithi yageretie kuhithirira ndeto eno ya gikuo giake na makigeria kuga ati Albert niwe wekorirwo akiyuraga na njira kwihorithia mutwe wake ruthingo-ini. Rugano rukorirwo gicenjia na mathaa maiganona thutha wa uthuthuria wa IPOA na postmortem gwikwo na hindi yo no kuririkana mundu gwitwo IG wa borithi mundu gwitwo Douglas Kaja mena anini ake Eric Gilbert Masengeri na mundu gwitwo Eliud Langat ne makorirwo makiumira makiaria na andiki a mohoro me hamwe na maofitha a IPOA na makiuga ati riboti iria makoretwo makiamukira ni ati Albert niwe wekoretwo akiuraga no mathaa maiganona thutha ucio kana thutha ucio rugano rugicenjia kaimana na gwituika ati Albert akwirire moko-ini ma borithi na kwina ndeto nyingi muno ciandikitwo ciigie maundu maria manakorwo makihithirirwo he rugano rungi rwigie gicagi kia kure mwena wa mukuru na gukuririkane mwaka muhituku mwaka wa 2024 kwina miri yakoretwo ikioneka ya airetu miri itandatu na miri no itandatu yakoretwo ekiritwo makonia negative thiini wa Kware imwe yakoretwo etiganeirio na gwituika ati thutha wa uthuthuria ukioneka nginya icunji ingi cia miri ya andu na aya othe mari airetu kana atumia gatagati ka miaka 14 na nginya miaka 30 na thutha ucio ni gwakorirwo kinyitwo muthuri umwe wa miaka 33 witagwo Halisia na nyitirwo na kiubrate ni akoretwo akiuraga andu aingi muno atumia oragite 42 na kauga ati ona umwe wao ari mutumia wake. Halisia ni akorirwo gikio kana akorirwo kihigirwo borithi imwe guku thiini wa mucii wa Nairobi na thutha ucio agikorwo akiura kuma moko-ini ma borithi na nginya muthenya wa umuthi Halisia ndari onekana na gukinyia muthenya wa umuthi ruhonge rwa Kenya National Commission on Human Rights rurauga ati ni ukoretwo kwina ikuo 61 na andu makorwo mathitangitwo andu magana matatu ma 61 nio mathitangitwo kwina andu makorwo magikio ngono hatari gitumi andu magana matatu ma 27 na angi matoikaine kuria mathire andu 74 na angi makorwo magikio ngono na gutwarwo thigoti-ini makorwo magitwarwo magoti-ini ni thirikari ni ndo makorwo makiukirira thirikari andu 1376 na kuririkana ati miri iyo ikinyagio city mochari kana thiini wa mochari guku Nairobi wona yakinyio kumana na mirurugano ndetindanagirwo muno tero kuri mweri-ini wa gatandatũ mwaka muhituku wa 2024 kwina miri magana 247 kinyirio thiini wa city mochari guku Nairobi na kuragituika ati hari miri yo magana 247 miri igana ria 15 ni yakorirwo ikiandikithio ati ni miri itoikaine na nginya muthenya wa umuthi hena miri 60 itari yona ene iri okuria mochari. Jumatatu hituku minister wa ugitiri no mundu gwitwo Murkomen Kipchumba Murkomen ni akorirwo kiuga ati borithi ni marutite wira mwega muno no ririkane one thutha wa andu 11 gukorwo moragitwo na njira ya kuhurwo rithathi. Family nyingi ikoretwo na maithori maingi muno maturaga mathiururukaga mochari igitiganite magetha andu ao na kuri mwena wa Juja ririkane thiini wa Juja police station kimya kihituku muthenya wa saba he borithi makorirwo makioneka magikururia mwiri wa mundu uria kuratuika ati ni ahoritwo rithathi akahorirwo rithathi okuria barabara agacoka gakururio ta gonia ya tiri agatwarwo nginya borithi thiini na kurigana ofitha umwe utarenda ukorwo kigwetwo wa DCI kana thiini wa DCI headquarters arauga ati ofitha o wothe wa borithi angionekana cira kana angionekana ena maitia makorwo arathite mundu kana horite mundu rithathi na agakua na akorwo gitwara igoti-ini anene ake othe no kura moraga makamurira makamutiganiria. Shanik Obiege uyo ni mwanake wa miaka 21 ahorirwo rithathi ya hakuhi ni borithi kuri mwena wa Gitegera kuri tariki 16 mweri wa gatandatũ mwaka muhituku na gikorwo agikua hau no kuria thiini wa city mochari kuria mwiri wake wacokire gutwarwo. Riboti ya murikwo yarorwo gwituika ati mundu gwitwo Obiege akuire kumana na mutino wa barabara na kuringana na ithe witagwo George Obiege makorirwo makirwo ni ruhonge rwa borithi kana makorirwo makirwo ni maofitha a borithi moe mwiri mathi magathike na matikorie kiuria ona kiriko na kuringana na video yakoretwo kioneka thiini wa live stream kana yonekaga mitambo-ini ya ukinyaniria mundu gwitwo Shakil onire kana onekire akiuga muthigari uria wakoretwo aratha murata wake
murata wetagwo Charles Owino na thutha ucio niguo mundu gwitwo Shakil acokire gutukorwo agitengerio kana akihetwo ni borithi na akihurwo rithathi na agikua hau na gatagati ka mweri wa June na September mwaka muhituku miri 94 nire kuragituika ati yakoretwo ina nguraro cia rithathi ni andikithirio na itumi ingi itari cia kuragwo na njira ya kuhurwo rithathi thiini wa City Mortuary na kuragituika ati gukinyithia ndagika ino riu county ya Nairobi ni retha marwa kana watho kuma kuri igoti nigetha itikirio korwo ikithika miri iria itari na ene kuria City Mortuary no kuragituika ati kuringana na muruti wira umwe utarenda kwigweta thiini wa City Mortuary ati gaka ni gacira ga guteaniria uhoro wigie meri iyo kana kuhitha uira ati meri iyo yoragitwo na njira ya kuhurwo rithathi kuragituika ati kwina ikundi thondeketwo ikundi cia maobitha a borithi aria matakoragwo rungu rwa borithi aya a kawaida na wira wao ni kung'ethanira na arurungani hindi ciothe na kuragituika ati aya othe matikoragwo makioya mawatho kuma kuri anene ao nio OCPDs undu mwena OCS o makoragwo makioya mawatho kana makoragwo makiamukira mawatho kuma kuri Vigilance House na aya nio monekaga mena ngari tari na namba makoneka mehumbite maitho na wira wao ni kung'ethanira na arurungani na kuragituika ati aya matikoragwo makienda kumenya uria kurathie ono horo wigie mishinga yake riu makorwo makihura rithathi na makahura rithathi ane marakorwo makioneka makirurungana iyo ni gatheti ya Standard reketwa gatheti ya The Daily Nation kwa tariki 13 mweri wa June mwaka muhituku ni mwaka uyu turi kuri tariki 13 mweri wa June ni mwaka uyu turi DIG murugutu Eliud Lagat ni akorirwo agitana mucemanio gwake wa afici kuri Vigilance House na akimenyithia maofitha agathe cia iguru aria mari rungu rwake ati ni agokorwo akiheria thiini wa wira wake o thiko nini nigetha etikerie uthuthuria korwo gekwo no korwo ukionania kana hiwe ena mahetia thiini wa gikuo kia murugutu Albert Ojwang thiko na 14 thutha uyu murugutu Eliud Lagat muthenya wa umuthi ukorwo agicoka thiini wa wira wake na ndeto na ikiretwo mukonde na mundu gwitwo Douglas Kanja munene wake akiuga ati mundu gwitwo Lagat ni onekete na mahetia kandara kuruhanio ona njira oneriko agikuine kia mundu gwitwo Ojwang mathaa manini tu mbere ya mundu gwitwo Lagat gukoro akiheria thiini wa wira wake muthenya ucio ekoriro akiheria tariki 16 mweri wa June ririkana mundu gwitwo CS wa ugiteri mundu gwitwo Kipchumba Murkomen ni akoretwo akirugama na karia na andiki a mohoro kana nyumba cia mohoro na kauga ati mundu gwitwo Lagat ndangieheria thiini wa wira wake akiuga ati Lagat ona ari wa afici ndagithoga kana ndagikorwo agithoga cira kana uthuthuria uria wakoragwo ugithie na mbere ugano andikitwo thiini wa gatheti ya The Daily Nation horo wigie mundu gwitwo Eliud Lagat gukorwo agicoka thiini wa wira wake muthenya wa umuthi Bora turikina rugano rwa harwegie muigana wa ciringi bilioni 1.5 ciakoretwo ikiywo kuma bengi ya Equity Bank Walekete thiini wa gatheti ya The Daily Nation karatathi gaka kabere rugatamburukitwo tathi twena kuu thiini na kuri tariki 11 mweri wa gatandatu mwaka muhituku ucio ni mwaka muhituku kana mwaka mugima muhituku maofitha eri hena umwe uretwo Inspector Boniface Maina wa KAMEME na Sergeant Josiah Geshofi aya ni makorirwo magikinyia wabici cia Equity Bank nyumba-ini ya Britam Towers goko Nairobi mwena wa Upper Hill na makoretwo magitwo tondu ni kwari na ndeto ati he handu haroneka mbia irathie itakumenyekana kuria irauma kana itakumenyekana irorete kuri mundu uriku munene wa uhoro wigie ugitiri thiini wa bengi ino ya Equity Bank etagwo Kevin Mwangi wakoretwo kihura riboti na nikio Inspector mundu gwitwo Inspector Boniface Maina wa KAMEME na Sergeant Josiah Geshofi makoretwo magikinyia na aya eri makorwo thiini wa ruhonge rwa kurwa na uici wa besha muno thiini wa bengi ruhonge rwetagwo the Banking Fraud Investigation Unit kana BFIU na makiambika uthuthuria uhoro wigie transactions kana gucenjania kwa besha transactions 47 cia muigana wa ciringi bilioni 1 milioni 545 ciringi 553 na ciringi 374 1.5 billion Kenya shillings kuragetwika ati oyo oici wa besha ici wahanikite muthenya ucio wari na hau mbere ruhonge rwa BFIU rukoragwo rungu rwa DCI na mwaka umwe thutha uyu rukoragwo agitwika ati Boniface Maina uyu ofitha umwe wale makoretwo magithuthuria ndeto ino koragwo agitwika ati riu ni ahoretwo transfer akarutwo thiini wa ruhonge rwa BFIU agatwarwo ruhonge rwa DCI akarutwo goko Nairobi agatwarwo kure mwena wa Baragoi ni andikire ruhonge rwa borithi marwa akiuga ati uhoro wigie kuhorwo transfer gwake
nĩ ũndũ ũraumana no horo atĩ nĩ akoretwo agĩka ũthuthuria na kwĩna andũ anene mũno kana mena uge mũnene mũno thĩinĩ wa thirikari marageria kũhotomia ũthuthuria ũyũ nĩgetha mahonokie mũtumia ũmwe ũretwo Ruth Muthoni wa Kamau na kũragĩtuĩka atĩ Ruth Muthoni wa Kamau nĩ akorirwo agĩikia mũhuko thĩinĩ wa ũici ũcio wa mbeca icio ciringi mirioni 800 nake mũrũgũtũ Ruth Muthoni wa Kamau arĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Daily Nation arakorirwo akiuga atĩ ndarĩ na riboti ya kũhe ngathĩti ĩno tondũ we tu no mwĩkũĩrwo ũmwe harĩ ekũĩrwo angĩ makĩria ya 200 akauga atĩ cira ũyũ wĩkũrĩa igoti-inĩ na tondũ wĩkũrĩa igoti-inĩ ndagakorwo akiuga ũndũ wĩgiĩ cira ũcio kũragĩtuĩka atĩ kũhĩtũkĩra kambuni ciake igĩrĩ ĩmwe ĩtagwo Goodman's Fresh Limited na ĩngĩ ĩtagwo Blue Ken Fresh Limited nĩ akorirwo akĩamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 105 thĩinĩ wa kambuni icio cierĩ na mbeca icio ingĩ cirĩ igũrũ agĩkorwo akĩamũkĩra imwe cirĩ kaci o ũndũ ũmwe na kũhĩtũkĩra account imwe ciake cia bengi. Muthoni nĩ augĩte atĩ nĩ akoretwo akĩnyitwo mĩgwate na akorirwo akĩnyitwo mĩgwate kũrĩ mwaka wa 2024 na akorirwo akĩnyitwo mĩgwate kũringana na rĩtana kana kũringana na watho waheanĩtwo nĩ obitha ũyũ ũretwo Boniface Maina nĩgetha akorwo agĩthuthurio. Onagana wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation na macio nĩ mamwe tuma marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo kũrĩ